ni ndakunyita ugeni yes na murugamo waku ni njui ndikuuga no ni njui ni uriku thini wa mwathani yes ni wega kugura na njuge ati Jesu ni mwathani amen no athite na mbere na kujika wega ni muhonokia wa ngoro yako hallelujah koroti Jehova ri ni ndu ingiriku ndiui ona ni ndiyuragia nguiga ngai ni ndiyuragia ndigiriku na ni hari handu akinyaga maundu wonore mathiite kuria atiriri yes mundu toi ngai ri araikara atia ihinda-ini riri mundu toi Jehova ri ati niwe muriithi wa ngoro yake ri mundu toi ati Jehova niwe muheani ri ati niwe mutugitiri ri araikara atia ihinda riri na mahinda maria turi na togu ku Kenya it is all over the world yes wow reke thome Thaburi 90 na reke menyithie muthikiriria riu twi live on Facebook yes na ni ngatho ciko Stacy ngai akurathimage muno yes thank amen you. amen Thank amen you. she's blessed she is yes so tunasoma Thaburi 90 muhari wa 14 okay kaiga atiriri Thaburi 90 muhari wa 14 yes tuhunagie utugi waku rucine o rucine niguo tukenage yes na tucanjamukage matuku maitu mothe wow great ati tuhunagie utugi waku rucine o rucine yes niguo tukenage na tucanjamuke muthenya wothe wow the whole day wow ati Jehova atuhunia ri yes utugi wake thaa ici ri tondu ni rucine tene ri yes ni tugukena na ni tugucanjamuka muthenya mugima amen yes ai yes ndio kurugama isn't it nyambe juga amen verse 14 tukenie matuko o ta uria no ino ndirarutora ngwendaga reke tukinye hau ati atuhunie rucine nigetha tukene na tucanjamuke muthenya mugima wow amen yes na nigo ndenda kuhoya rucine rwa umuthi tugucokeria ngatho Jehova rucine rwa umuthi ore kiugo giaku kirauga Psalms 90 verse 14 ati tuhunagie utugi waku tuonererie uthio waku tuhe tha ciaku Jehova because tha ciaku cikoragwo ciri njeru o rucine na Jehova watuonia tha ciaku rucine ri Jehova watuonia utheri waku ri Jehova watuhingura na watuonia utugi waku rucine Jehova ri ati tukurugaruga tukuina tukugoca tugucanjamuka muthenya mugima muthenya wa umuthi rucine ru tugucokeria ngatho Jehova tondu ni tui ati mwathani rucine thaa ici gugithi gukia ni kuri na poto hinguritwo mwathani rucine rwa umuthi Jehova ni tugucokeria ngatho ni undu wa muthenya uyu Jehova ni tui ureugaga ati you daily load us with benefit ati gutiri muthenya ona umwe Jehova utaragia na ithwe utatuneaga maundu maria mega mwathani utatwikaga wega o rucine gugithie gukia mwathani ri ngoro citu rucine rwa umuthi ni tuhingurite ngoro citu mwathani kiria giothe urenda gutunengera muthenya wa umuthi reke tutikage kukigwata na moko maitu mwathani tondu ni twi kwina irathimo cia muthenya wa umuthi o mwe witu uratuthikiriria o kuria guothe mundu ari mwathani ri muthenya wa umuthi ni uhingurite mirango yaku ya iguru ati mwathani ni kuri irathimo uitiriirie utuitiriirie rucine rwa umuthi reke mwathani twigwatire irathimo icio citu reke tukene mwathani reke tugoce Jehova reke tucanjamuke mwathani tondu no tugi waku mwathani haria angikorwo kwina ngoro inamite mwathani ri inamite ni mucukani nigetha mundu ucio daka receive kiria giothe urutete rucine rwa umuthi mwathani ni twe makumi maku ni maihuru na ni umahingurite rucine rwa umuthi nigetha tu receive Jehova reke ngoro citu ikoro iri cia gutwika ati ni ngoro ready ku receive kiria giothe urenda gutuhe muthenya wa umuthi nitugucokeria ngatho nitukwambararia Jehova wi mwega na wi muthingu in Jesus name we pray amen wow thank you so much gugithie gukia gathonire o rucine yes kiugo ngai kiugaga atiriri ati akoragwo atwe gugithie gukia uguo akoragwo ari na maundu mero arenda gutunengera na akoragwo na irathimo arenda gutuitiriria yes koguo onawe ri no ngunengere thimu ino
ngwĩre ndakũhe thimũ ĩno, Yes. but you also have to stretch your hand or receive. Oh, true. Nona Nĩguo. no nginya receive na nĩguo irathimo cia Ngai cikoragwo. Problem ya itũ-rĩ ti gũkorwo atĩ Ngai ndarakũnengera kĩrĩa ũrenda. Problem itũ ĩkoragwo arĩ kũ receive. How do you receive? Oh. Yes. How do you receive? Tondũ it's one thing kũnengerwo kĩndũ, it's another thing kũ receive. Na I think nĩ tũkũ-teach andũ how to receive from God. Tondũ andũ aingĩ matoĩ. Yes. Ngajĩgio nĩ kwamũkĩra kĩrĩa Ngai arahe. Ũrĩa wagĩ nĩ kwamũkĩra kĩrĩa Ngai arakũhe. Ngoro yaku-rĩ, post ya ngoro yaku nĩ ĩrĩkũ? Oh. Yes. Ũikarĩte atĩa? Alright. Yeah, kiugo kĩa Ngai-rĩ, kĩrĩa gĩoka-rĩ, ũkĩricivaga atĩa? Tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai ngoro ĩrĩa akoragwo akĩrora nĩ ngoro ngenu. Yes. Ndekwena ngoro yana nduma. Yes. Okay. Yes. Ũgakorwo ũcanjamũkĩte. You expectant. Alright. Nĩ kana ũrĩa getagĩrĩra dadi wao kana mamu Yes. wao. Mami nĩ, my mom is coming. Yes. Na ithuĩ my mom-rĩ, athiĩ thoko, rĩ athiaga thoko-rĩ, nĩ matu akoragwo tũmwetereire. Tondũ menya nĩ agũka na maembe, nĩ agũka na tũnyamũ twega, mandathi, agũka na tũindo we. Tũkoragwo tũmwetereire gate-inĩ. Na ona wĩ harĩa ũkamũteithia nginya gũkua indo iria akuĩte. Na ndũĩ nĩkĩ kĩ bag-inĩ because you are expectant. Sure. Nĩguo? Wĩiga. Nĩ wetereire. Mũno. Ĩtiguo? Mũno. That is how twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twetereire Mwathani every single day. Okay. Yes. Ati ndikana nini jeterire Mwathani akũnjĩkĩra ũmũthĩ. Tondũ nĩjue nĩ akũni surprise. Me today ndakĩmenya Ngai. Ona njĩkara ngamuria Mwathani, today what are you going to surprise me with? Iro ũrakĩni surprise ire. Yeni. Ũmũthĩ rĩu-rĩ, what are you going to surprise? Is it a car? Okay. Yes, is it something? Every day wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wetereire Mwathani agũ surprise. Yes. Wow. Yes, because he's a father. Isn't he a father? He is our father. Yes. Kuria kana gakorwo getereire mamu wao, dadi wao. Nogo na ithu toko no korwo twetereire dadi witu. Yes, every day ũgĩũkĩra rũcinĩ. Tiga gũũkĩra wĩ mũrakaru. Tiga gũũkĩra na mang'ũrĩ. Tiga gũũkĩra ũrĩa atĩire maũndũ marĩa ũrarĩ na moira. Mathina marĩa maira no ũkĩra na mũrũcinĩ nĩ wa matitika wa marehe mũthenya mwerũ, a brand new day. Mũthenya ũyũ wa 2nd of July 2026 tũtikawona rĩngĩ. It is true, nĩguo. Isn't it? Nĩguo tũtikawona. Wakiruta mathina ma 1st of July wakimarehe 2nd of July nĩkĩ? Ndigũkĩra nginya na maithori. Aca. Aba onako nĩ ũkũrĩra. Gathoni-rĩ, reke kĩrĩro gĩaku gĩkorwo gũkĩrĩ woi. Niĩ mani ngenete nĩ tondũ ũrĩa Jehova akũnjĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa Jehova akũnjĩkĩra. Akũnjĩkĩra magegania. Akũnjeheria shame-inĩ. Akũnjĩka maũndũ manene. Akũnjĩka maũndũ mega. Agũthengeria thũ ciakwa. Jehova mani ũkarĩra nĩ kũ-imagine maũndũ marĩa agũgwĩkĩra. Wow, amen. Wanyita? Imagine maũndũ marĩa mega akũigĩire-rĩ. Imagine Gathoni andũ aingĩ makuire na COVID na andũ akuire-rĩ. Imagine andũ aigana makuĩte na accidents na ndũrĩ ũrakua-rĩ. Imagine andũ aigana makuirwo nĩ maĩ ndũrĩ wakuo-rĩ. Imagine andũ aigana mathomire gũgũkĩra na matirĩ mawĩra-rĩ. Magĩthiĩ macukuru manene gũgũkĩra-rĩ. Maciarirwo mareretwo na marererwo mĩciĩ ona mĩega gũgũkĩra waku-rĩ. Na we ũrĩ muoyo na wĩ mwega na ciana ciaku ci cukuru-rĩ. Na wĩ muoyo-rĩ. Ndũkene na ũrĩrĩre Ngai na ndũkarĩre nĩ mathĩna ũrĩre nĩ kũ-imagine maũndũ marĩa mega akũigĩire. Amen. Wow. Amen. The things that God has kept for they that love him. Yes. Arĩa mamwendete. Na Ngai ibuku rĩake riugaga atĩrĩrĩ, atĩ kana karĩa kamwendete-rĩ, nĩko Ngai aroraga mũno. Karĩa gũkĩraga gacanjamũkĩte gakamwĩra Jehova. Ai Ebeneza Adonai. Kaĩ ũkĩrĩ mwega niĩ nĩ ndokĩra na ndiraturwo handũ na ndirĩ thibitarĩ Jehova. Onakorwo wĩ thibitarĩ-rĩ ndũrĩ ũrakua. Nĩguo? Nĩ kũrĩ wĩ thibitarĩ na nĩ arathikirwo. Nĩ arakuire. Na andũ mararĩha bill ya millions. Oh God. Marendia mĩgũnda na mũndũ ũcio bado arathiĩ. We-rĩ wĩ muoyo. Ndũkĩre na uge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ kũgũrĩ, no guoko gwakwa reke ngwambararie gũtaragĩtura. Nĩ kũgũrũ kũratura ti guoko. No ko nĩ guoko ndũĩ nginya kũgũrũ igũrũ. Uge Jehova gũkũ gũtaragĩtura. You see? Ni nwe mguu hivi. Iwe mguu useme Jehova.
you're good, you're faithful, yes, you're very faithful. Tika kurora mundu ati ukororete handu haria hatarathi wega ni ndiraturwo ni guoko kugo guoko gutiratura okire mundu akuhurira thimu ni ndiraturwo ni guoko mwire atiriri maguru mako ni marathi wega ndikenwo ni guoko kuratura umucokerie ngatho tondu wa mucokeria ngatho gatho ni na ningi ukaguko muthenya no gukwira ndwikite ndunathambia ndunaruga ndunahura nguo nduneka ate ungigua ate ai koja nguigua urufio ndukuigua urufio kabisa ndokire muthenya umwe Ngai niguendaga ona ni nguri guo kai gutari kaundu na kamwe kigorora ona ruta ona guku gikoro boss yaku all the time boss shitu mutineka wega mutinathoma mutina musharirwo ni mwikiri ate kai utarona kaundu kega njikite at least yes ndwambe unjire atiri I'm smart. Yes, tuanjiriria hau. Nuna ndakwira we smart na waje go smile. Na ndakura you look your hair look. You see. Yeah. Ukaje kuga ukajiriria wo niguo Ngai onake endaga. Onake Ngai no arigwa atiri kai gutururu no mwenjikite Kenya. Gutiri undu no mwenjikite. Tondu nyuothe no gukirira. Uchumi, biashara, agake gutiri undu no mwenjikite. Na mwe muoyo the reason why urona maundu macio ri ni tondu wi muoyo sure ndukire umucokerie ngatho umwire Jehova tondu muthenya umuthi twi muoyo ri ni muthenya mweru ati rucini ruru ri ruthi gugukia ri satisfy us with joy. Amen. Na ithe tukarugaruga muthenya mugima ru umuthi tukurugaruga tukuina the whole day tondu ni atwikite wega. Amen. Yes, nona ugacanjamuka na irathimo cia Ngai citahagwo na kindu gitagwo joy. Yes, gikeno ri ni ta kaihuri nona kaihuri kana tota hagitheri nako gikeno ri nikio gikoragwo kiri implement ya gutaha irathimo cia Ngai. Okay. Ndugithi gutaha irathimo cia Ngai na kiria na kieha. Na kongore. Kaihuri ga kieha. Ino kaihuri mangore. Kaihuri te mangore. Ka niko kaihuri kare urathimo. No. Kaihuri kare gatahaga irathimo cia Jehova. Yes. Na citagwo wells. Irathimo cia Jehova ri ni ta wells ni ithima tigithima kimwe ithima itikorwo kiri kimwe ithima cia Ngai ungire guthi gutaha kirathimo irathimo reke tuge umuthi nda guthi gutaha kirathimo kia biashara yaku ithie wega ri kindu kiri guthi nakio gutaha ri ni kindu gitagwo joy. Wow. Yes, tutagwo with joy we draw from the wells of salvation. Wow. With joy kihuri gia gikeno. Yes, kihuri gia gikeno. Nona kogo guthie mbere ya Ngai ukiriraga ri thiukiriraga ni uria gwikite wega ona kuru duonete. Yes, ona kundu nyitete na moko picture. Yes, ugeni ni ndirona nyumba yakwa ni ndugamu na ni ndiku. Jehova thank you marumu ya mwana ucio wakwa ri rumu yo na reke thie ngahingure dirisha hindi ona ndo na nyumba reke thie hingurire kamau wakwa dirisha na curtains cia white na ni ndirona nginya rangi wa rumu yo ngacoka ngaikuruka stairs sitting room ni ndirona ite cia leather ni ndirona nginya uria floor ihana ni ndirona kitchen ure indo ciothe ni ndirona hau hena fridge hau hena microwave hau hena oga picture gathoni no kaje kwira Ngai thengi nundu wa microwave thengi nundu wa fridge yo thengi nundu ndirakwira gathoni uria wona nyumba okiongo-ini giaku noguo ikatwika in the physical come to reality. It will come to reality. Wow. Yes. Udaithetie. Yes. You must close your eyes and see it. Na dukone nyumba ya mafati. Okay. Na dukone kanyumba kanini. Na dukone kanyumba kahana fane. Picture nyumba ya mahiga. Tarora rangi wa nyumba yo. Tahiga maitho wone rangi wa nyumba yo. Tahiga maitho wone kitchen ya kuri ri nene. Tahiga maitho wone compound. Uri uhandite mahua gugathakara. Tarora wone butterflies. Ura ciroka kuri mahua iku uguo. Tarora wone njuki yuka getting the nettle from from the flowers. Tahora bisha wone gari yaku. Imagine tahora bisha ukimitwarithia. Imagine picture matatu yuka gukuherera tondu ngari yo matatu na ndigi mikuhiriria ni uri ri njega. Imagine driving
I am telling you, the more you imagine it here and the more you speak it, the more the reality happens. Todo ulimwengu wa kiroho udelivaga kiria wetia. Yes. Niĩ mwathani no ngakinya mĩaka 30. Kaina gwitũ gũtirĩ mũndũ kinyagia. Oh Jesus. Na guo gwatuĩka oro ũguo. Ũguo ndauga. Ũguo uga. Oh my. Yes. Yes. Ũguo uga. Yes. Ngai agĩtũmba rĩ, na ithuĩ especially andũ arĩa twĩna ahonoku rĩ, atũmbire atĩ kĩrĩa waugaga thoni rĩ, nĩkĩo gĩtuĩkaga. You are a co-creator. Yes. Ni ngwenda gũtuĩke maũndũ mazuri kabisa. Mazuri. Si unaona promotion, unaona biashara yako ikienea, ukaona ukira neighbor cia tiriri mukora onake biashara-ini. Na ndera kugura nduka eno nigetha njararamie. Yes. Yeah. Itika kwararamia biashara eno yakwa. Yeah. No ukona nginyo kige na conversation. Ukarora nginyo kiandika cheki iyo. Imagine. Yes. Naguo gaire na kiakona uyu ri uyu ti mundu unyonaga ta ndi mundu ta ndi kindu kinini uyu ananiamini uyu ananijua vizuri sana. Yes, ukona yo neighbor kwira ni ndironire handu hangi ni guthama ndirathama. Haria hau niona. Yes, ukararamia. Yes, tugetikire guikara handu ati ni riu he mutumingi ndariga nake ngamwira atiri tiga kuga ati haria Ngai ari kuhemu ati kamugunda kani apana Ngai atuhete utonga wa thi augite utonga wa guku thiri the earth is the Lord's and the fullness thereof na ni itu Ngai ndathondekire thi ino nigetha gaikaragwo ni andu aria aganu athondekire nigetha gathoni tondu we wi muthingu ri na we wi mwega ri uteithie tiri uyu no thingu waku uteithie bururi uyu no thingu waku na wega waku Nanyita ati guku tweigirwo nigetha tuteithie guku na wega witu no thingu witu tutwaranite na Ngai. That is where you're here. In fact Ngai adaroraga ndu wicked akarakara muno ndamendaga niguo mareka ndakenagio ni andu aria mareka waganu akenagio ni andu aria mareka wega akenagio ni andu aria marahoera bururi akenagio ni andu aria mararia ciiraniro ciake aria moe ciiraniro ciake tari muthenya wa muthe gathonire ciiraniro cia Ngai iguru ria maisha maku ri ni iriku ciiraniro cia Ngai iguru ria maisha maku ni iriku tono nginya ndicimenye. Yes. Tareke tuthie riri nginya nona ndathikiriria. I'm really listening keenly. You're listening and nasikiza kwa makini sana. Kwa makini tondu ugo niguo Ngai endaga. Ngai ndarenda mundu ati guti akirira go complain about the nation about agakie. You know, in fact twagio ni kuyuria atiriri mutongoria uyu turate tukinetetio ni were nitumuhoeire. Okay. Yes, ni hoete. Tau ndathikiririo kiuga uria Ngai endaga andu wega arafu gacoka ngarora andu mara kidnap magacoka makeyumire makoiga uria matuchetwo tondu no andu mareka maundu macio maundu moru maundu matari mega tareke tuthi Isaiah 66 ni ndagwetire last week. You remember Isaiah 66 beautiful chapter. Yeah, beautiful chapter. Yes, it in is. fact the one I looked at last time was Isaiah 65 na 65 like tuthi Isaiah 65 kidogo tu nigetha I mentioned what I said last time wala daugire last week yes. Ati mudu aya ni ifuku riri genagia muno ati verse Isaiah 65 mudu no athome iri yothe. Okay, verse reke tuje verse 14. All right. Aria mandungatagira marinaga makirohagia na inyue muliriraga na mugethikira riu arioru naigwa. Yes. Aria mandungatagira marinaga makirohagia matika fatukiine tukirohagio na koroni wamenya ona kaguru gutari kwega ri kuinithie tu niguo kwagira as your worship nukuhona. Yes. Andu akwa aria amure marihuthagira ritwa rianyu riria mekwenda munyitwo ni kirumi ni mwathani Ngai ndirimuragaga no andu aria manjathikagira ni ngamahe ritwa rieru. A new name. Mundu o wothe thiini wa bururi enda kurathimwo arithiaga hari Ngai uria wama uria wothe nake urihitaga arihitaga akigwetaga ritwa ria Ngai uria wama amu mathina ma mahinda ma tene ni magakorwo mariganiire. Mathina mairare
tondu ira ithe ti tene nä mwituku ituku reke mariganire mathina maira mwarimu ũrakå rä ire thimå anga cukuru anga school fees anga andå anga må ndå ragwätirie thirä wake mathina ucio nä mathina maira reke mariganirwo na magathengio mariganire na nĩ magathengio ndikamonage mwathani egũkiuga atĩrĩ nĩ ngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ maũndũ marĩa makũrũ matigacoka kũririkanagwo kana meciragio ũhoro wamo maũndũ maira even do you know even wana wa ngũ nĩ tene it is in the past niguo ikaragai mukenete bas ini ni tene wana wangu is tene even 30 minutes ago tene ni ndiririkana maundu ma tene macio ni ma tene ikaragai mukenete hindi ciothe ona mucanja mukage ni undu wa indo iria ngumba iture ria Jerusalemu kana guku Nairobi riria ngumba ririkoragwo riri ria gikeno andu ario marikaraga makenete andu a Nairobi marikaraga makenete andu a nyumba akwa marikaraga makenete nie ndirirekagira Jerusalemu ndirikenagira Jerusalemu ona genagire andu akwa itura-inĩ rĩa Jerusalemu gutigacokwo kuiguo mugambo wa kiriro ona wa macakaya guku gwakwa muciĩ gutigacoka ndweri kiugo gĩkiuge guku gwakwa gutigacokwo kuiguikaga macakaya kana mugambo wa kiriro kana ona gutigakoragwo nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩkuo biacara-inĩ yaku gutirionekaga ciana igikua ire ngenge niguo aria akuru nao gutire urikuaga atahingitie matuko make mundu angikua akinyiti miaka igana ri arionagwo ari o munini ari o mwethi ndia kuria kirithia tuthi mathiko tukauga tuma mathiko makana gakenge yes tale kenyone obituary yakana kauga kenge ukamanengera kuga mundu shakwire na miaka igana ukamura ni gakenge na nigana premature death is not our portion na gathoni last week nitucokerie Ngai ngatho tondu ria twaririe tukigotigo kwa mundu na gutigoike na thakame gutiri mundu gutiare na witangi wa thakame ko Ngai nĩigua mahoya maitu ungimwira gutiri mundu rikuaga atakinyite miaka igana arionagwo ari o mwethi mundu aga gukinyia miaka igana ri arionaga ta mumene ta imagine atwa ukinyia mageno Ngai ka umenete Mungu ananichukia dina kinyia ima andu mariakaga nyumba na magacitura auctioneers ni twamwira mutigucoka kwa nyumba cia andu tondu andu mariakaga nyumba na magacitura tondu nyumba icio mariakaga itari na thiri tondu Ngai niwe mututeithia nyumba itire koragwo cina mathire marihandaga mithabibu na makamigetha ario ndigucoka kuiywo ate kana ikareo ni igunyu kana igathukangio ni tondu Jehova niwe ki Jehova niwe mwihoko witu akauga atiriri mutiri akaga nyumba igaturwo ni andu angi ate ugaka nyumba gathoni ni wakire ukigiika ugiaka nyumba yo fengi guke kimioya oh God it's painful very very painful ni gwaka is not easy rutige no ni gukorwo Ngai akoragwo akwendete ati agakuhe handu ha guikara ni ucio ni Ngai ukwendete ni kirathimo na mundu tari na handu ha guikara ri handu hake angiuga ni hakwa ri ira mwathani Jehova ni njui ni unyendete na tondu ni njui ni ndi mwana waku ri he handu ha guikara na he handu gutura ciana ciakwa igukurira ciugage guku ni kuo mucii tigwa gutire murugetha mathama yes right yes Ngai reke atuseto mwaka uyu take this word na wewe kiugo giki na ugi atiriri it does not matter kiria ndirona na maitho makwa ma physical ni njui Ngai ena handu anjigeire haria ngaka nyumba yakwa anjige ho ciana ciakwa ikurire ho citure ciuga guku ni kuo mucii Ngai ni enda kuhe o mundu mucii yes na materials ci ready already ready ni mahiga makire guku thi muthango kire guku thi gakagoto githetire guku thi shuma githitire guku thi mabati githe matire guku thi ndumurie Jehova ni ne handu itare ni njui materials cieho yes Jehova nyonie ni ha akuhe handu ha akuonie na njiriria gucaria yes na wite kiui
uma ugiatirire nini ngoragwo ngirireria guikara haha runda nduthiururuke no thiururuke kuona ko guthie maguru thiururuke ukionaga maitho maku mahinguke mutu waku hinguke. And as you see, kairira Ibrahimu atiriri, roria maitho maku na iguru, niki urona. Akimwira atiriri, nuona ajia gukuhiriria ruthi na maguru kuhiriirie. Yes, tiga kuona turunda uikarite kiroto-ini, umuthenya wa umuthi uigire matatu kana ona ko guthi na ngari yaku. Uthiururuke ko uthiururuke ukigocaga ucoke uinuke. Yes. Yes. Hari urenda guikara ri onakoro reke tuge ara makire kundu kungiri even Nakuru ndume uthie tige guikara tugite riu ni mwathani ni anyimire asha uthiururuke. Come by without money. Yes, you can buy without money. Okay, mugure na mutari na besha. Ni una mutari na besha. Witikie kiri besha. It's a very strong currency. Yes. Nduthiururuke ndume uthi wone no kenere mundu ria waka ndikurakario niwe nduthie ho urathime building yo yake by the gathoni ungikona mundu uraka mugurire thimiti 1 bag ni arafu wahanda nikio kagetha. Yes, wahanda thimiti imwe ngai agakuhe thimiti ona rire ukanjia gwakari ona eno ukona thimiti. Yes, no tikaguthi atiru tondu mundu ni arako ukarora mwena ucio ona ndurenda kuona ni uri ngoro irire wiru ugaruka muthio mugurire your brother ni araka mugurire thimiti 1 bag umurenda kurathima na eno ni kuhanda ndahanda. Sasa ni wangapi wanaweza fanya hivyo? No. You see, that is why gathoni twi guku twiragwo ata kiugo kia Ngai ni utheri ndiramuhe ni kirira ndiramuhe ni tikirira is what called wisdom. Yes, wisdom. Ugikona mundu we mbere yaku ri na kindu kiu ni wirirageria ri nduthi umugurire ngari umugurire thimiti bagi imwe onako ni uku afford igiri mugurire igiri na wereke gikwire kiu wahanda twiragwo atiriri God is a God of the harvest. We wahanda ri tu umenyaga niki ukagetha. Ngai ni Ngai wa magetha. Ni wa magetha. Na ni wo determinaga kana ukagetha ngunia 20 kana 30 kana 50. Niguo ungihanda mbembe umuthi ri ni ukumenya kana ukagetha ngunia 20. Ngai no ukumenya. Eti Ngai ukumenya. Wahanda thimiti bagi igiri ndirakwira Ngai no akuhe nyumba ni undu wa kuhanda thimiti bagi igiri. Just 2 bags. My auntie, I remember, munini muno. I was very young, I think 18 years. Na my mom had passed away. Hedio diri nashiari. I am very desperate. Dari na dress yemwe, diri kanaga didari ganiru. Yare ya polka. Wedete muno. Ngai, no yo dari, kogo no ginyagia miedire, because that is the only one I had. Kogo kumiera no ginyagia miedire. Ona ndi akihuragwo kaingi tondu ari akihurwo na ni ndirakimikira all the time. But do you know, one day my aunt, my mom's sister, she passed away also. Madam unagelire dress yo. Yes. Kimwira auntie. Reke gunegere nguo no ni urathi ndi kuri athiaga na kariga kugathaka ngimwira auntie reke gunegere nguo na niyo madari nayo emwe Jega now favorite go the best emo jega guo ugimira nayo handu no yo ndari nayo no ndekira guthi ona andu ni makiwe kanitha no nginya ndio kana nguo yo but dress yo ngimenegera my aunt. Yes, I can imagine ukimerekerania watago ndirakwira ati ona ndigwire undu ndamure auntie. Yeah, auntie kuna nguo poa unaweza no wekire no with a good heart. Arafu akija niga ngurehera ngimwira asha reke ngwire gathoni ndiri ndaga nguo njeru omundu andehagira akanjira ni ndroni gakuo gathaka ndenda gukurehera tondu ndahandire nguo emwe na nguo yo ndiari ati brand new yari mutumba but ni ndameheanire ni ciarite nyingi muno ni ciarite Ngai aroraga kaundu kamwe weka agikuru mundu gathoni ni ara ena ngari ni aragurire ngari njeru ri mwikirire ngari yo maguta mashiringi 200 murathime umwire atiriri 200 it's not about the amount nige ko kiweka tikiria waneana it's not the amount ona ugigo kigo nige yakwa muno mundu ucio ni yahunjia na kiugo nige yakuhutia ri mwikirire shiringi 200
kana whatever it is Ngai agũkũhotithia kiugo kĩu gĩkehanda thĩinĩ waku gĩkarũgama. That is how to receive from God. Yes, how to receive from God. Ti gũtũrwo turĩtie maru ũcũnũkage maru, nĩ gũthiaga ũkona ũgathiũrũrũka ũkona na ũkona Ngai aikona araramire gathoni na ngari rĩ, na nĩ ngoretwo ngĩhoya ngari rĩ, reke ndĩmwĩkĩrĩre maguta gĩko kĩu ndeka rĩ, Ngai nĩ akũnjĩka naniĩ. Tondũ Ngai nĩwe mwene magetha tiwe. Ono no hade ciringi 100 rĩmwe gathoni na ndĩrakwĩra harĩ mũirĩtu waheire ciringi 100 na ndida ona ndacigire handũ ngĩra Mwathani Jehova ici tondũ nĩwe ũmenyaga magetha ũrĩa magũkorwo rĩ, mũirĩtu mũrathime na ndarĩ na fare na gĩkũhe. Yes. Muitimio ũcio I know for sure. Yes. I've never followed up to dioire namba yake. Yes. But I know where she is. Ngai nĩ amũrathimĩte na akamwambararia. Yeah. Ngai ndaroraga kĩrĩa waneana, Ngai aroraga ngoro ĩrĩa yaneana. It's about the heart. It's about the heart. Na the heart that is like that nĩ receivaga. Nĩkĩo oigire Daudi akiuga atĩrĩrĩ ati Daudi Ngai aroraga ngoro yake. Ngai ndaroraga by the way ona atongoria rĩ, Ngai ndaroraga wĩra wao, Ngai aroraga ngoro ciao. Aikorwo ngoro yaku nĩ njirũ no wĩke mahĩtia gathoni na Ngai ngoro yaku nĩ njega, Ngai akũiguĩre tha. No angĩkorwo ngoro yaku nĩ njirũ ũreka mahĩtia ũkĩmenyaga nĩ mahĩtia ũreka, ndĩrakwĩra Ngai aroraga ngoro. Yes, Ngai aroraga ngoro. Ngoro nĩ cikiagĩrĩre ngoro ciagĩrĩre. Let me finish and then we can take a break. Verse 22 matiriakaga nyũmba. Iyo nĩ Isaiah 65. Matiriakaga nyũmba igatũrwo nĩ andũ angĩ. Nĩkĩo tũkwaragia ũrũ actioneers. Matirihandaga mĩthabibũ ĩkagethwo nĩ andũ angĩ. Andũ akwa marĩtũraga matukũ maingĩ o ta mĩtĩ. Andũ ao andũ a Mwathani. Andũ a Mwathani nĩ arĩa mamwĩtĩkĩrĩte magetĩkĩra Jesu Kristo akorwo arĩ mũtongoria wa maica mao. Akauga atĩrĩrĩ, andũ akwa rĩ marĩtũraga matukũ maingĩ o ta mĩtĩ na nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Yes, for long duration. Long time. Tikuga atĩ ndararĩ na mĩaka 60 akĩrĩ halfway. Agikora gikara until 120 days 60 uri okana 60 ndio urajia maisha tutike kuga ati ndingiaka riu ni ngurire agaciana ciakwa ni ithire ona ciathie tucucu twaku turigiuka ndwake nyumba njega na nene na ino theri na ino andu moka magakena makarugia makauga Jehova ni agwikite wega ndirarora we 60 uri omwithi ngarora rimwe ndiragira social media kiria irumiri ikoragwo social media social media ri yeah you see nikio turenda atirire gathoni kiugo kia Ngai nakio gikorwo kiri social media tondu ngomare social media koguo nakio kiugo kia Ngai no nginya gikorwo kiri social media. Yes, when you see this video share tondu andu niguo marashare irumi na ithu tushare kiugo kia Ngai. What's wrong with people honestly? Yes, ne ngoma matirerutaga wira utari na umithio. Wow, wira urikoragwo wina umithio wina maciaro kana magie na ciana ingi maconorithia. Wow, marigiaga ciana cia kũmateithia. No gamigathoni tondu nie no uge ndirigiaga ciana ingi njonorithia. Na angĩkorwo mwana waku nĩ aragwĩka gĩconoko rĩ, tiga kũmũnegenia, rũgama na kiugo gĩkĩ uge atĩrĩrĩ, angĩkorwo umire nda yakwa ũkĩonga nyondo ciakwa ndũrĩ njonorithagia, mwana ũcio akanjia gũcenjia. Yes, umire nda yakwa no ũkĩonga nyondo ciakwa niĩ ndũrĩ njonorithagia. Na ugaruruku kuonekana mwana kaje gũcenjia, mwana kaje gũka ugakena ukaje kũrũgaruga na ndũraruga mate na irumi na kũnegena na kũrĩra agake ũraruga moko gatirĩrĩ Jehova kiugo gĩaku Isaiah 65 muhari wa 10 24 no 20 23 yes 23 olo ugatirĩrĩ ndikage ciana ire njonorithagia tondu o ene na ciana ciao nĩ ndĩrĩ marathimaga niĩ na ciana ciakwa ndĩ mũrathime. Mwana wakwa ndangĩnjonorithia, mwanake wakwa nĩ mũrathime, mwanake wakwa nĩ mũnabii, mwana wakwa nĩ mũnabii. Ndagwĩte na ndauga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ tũtirĩgĩaga ciana igatũconorithia, ona angĩũka nyuĩte njohi mwĩre atĩrĩrĩ ni ndĩrĩgĩaga ciana ingĩ njonorithagia.
tiga kumunegenia inegene rĩaku rĩ nĩ ngoma munyitanĩte na ngoma munine mwana ũyũ yes ndukanyitane na ngoma hĩndĩ ciothe rũgamaga na kiugo kĩa Ngai when ndũngĩenda Gathoni mwana waku rĩrĩa etwo nĩ ngoma mũrĩu rĩ ũtũraga nyua ndawa rĩ nawe mũtumia mũciari ũkamwĩta o ũguo ngoma aramwĩta mũkanyitana Ngai ugekira hinya uria ngoma arenda ugekira hinya uria ngoma arenda yes riu wena ngoma mwe WhatsApp group imwe yes kunyarira mwana yes kunyarira muthuri yes we kiobani nigo ngoma aramwita nigo ngoma aramwita itiguo ngoma aramwita that is what the devil is calling him we mwene ahikio the yes othe aitora aya weka atia mwanyitana na shaitani wera shaitani atiriri reke nguteithie kumunyarira yes na akanyalirika mundu ucio reke ngikwira ona no arenda kuma na ni araremwo ni kuri andu muno manyititwo na mithaiga na tikumenya tikwenda arenda ni kugeria arageria kuma ndurugame na kiugo kia Ngai wo kamenyaga ni ngurugama mwena wa Ngai tukunyitana na Ngai twanyitana na Ngai ri Ngai ndangihotwo na mundu ni agucenjia muci yakwa ni agucenjia yes tondu no wamwita moru ri ni oe ni moru niguo oguo na kunjita Alice ri gutundu wa ndeitha tondu njitagwo Alice niguo yes itugo njitagwo yes kwita mundu muicire na ni muicire ni oe ni muici itugo ndunyitane na Ngai tutinyitane na Ngai tuge na mugambo tuge atiriri ona bururi uyu witu na turia natongorire mahana uguo mahana ri Ngai reke tukuru turi mwena waku nigetha bururi uyu ucenjie tutige kunyitana na ngoma ngoma ni oe ni etiega kuri andu matariega koguo na tunyitana na ngoma ri ni ku enforce to enforce wira wa ngoma yes tutige kumeta aungumania yes ugatiriri bururi witu ni murathime tondu Ngai niguo ugite akauga ati mutiriyaga ciana igutuconorithia ona bururi uyu tutikugia na ciana ire tuconorithagia tutikugia na atongoria mari tuconorithagia ona no me atongoria no ciana cia andu no ni maciarirwo ni atumia tutire mutumia ucio auge atiriri nyina wa muciari nyina wa atongoria aya auge atiriri ndirigiaga ciana ikunjonorithia na mutiari ahoera nyina wa MP angihoya uguo ri MP ucio ndagucenjia ndagutige kurehe giconoko ndagutige kurehe maundu maingi arafu tondu corruption weka corruption ithe tuguconorithia muciari aikorwo wina mwana uri leadership ni ri muhoere ugi atiriri mwana wako ndari jonorithagia na niguo it is very true yes it is very true ndiretikaga mahoya yes tathikiriria Gathoni verse 24 ndiritikaga mahoya mao mbere ya Ngai ona itaritie Gathoni ri Jehova aiguire na acokia mahoya makwa acokirie ni mahoya maria nyuma na muthiri itagukima itakirenda ona ndikwarie tondu wa riri akimacokirie nikio onaga tugithie na mbere na gutherema no gutherema uratherema tondu urarugama na kiugo kia Ngai ndiritikaga mahoya mao mbere ya Ngai na mahoya mbere ya Ngai na mahoya ndiriguaga mahoya mao agacokera maita meri ugikona Ngai acokerete maundu maita meri umenye uhoro ucio ni muriku ni muriku ni kuwikira muhu ingegwita Gathoni ni ku stamp Gathoni yes uhoro ucio ni muriku no igicokera ria gatatu akauga atiriri ndiritikaga mahoya mao mbere ya Ngai na mahoya ndiriguaga mahoya mao amen great acokerete maita matatu yes koguo ni kuga atiriri uhoro ucio ni muriku hiti na ng'ondu iririaga hamwe miruthi iriage nyeki ta ndegwa yani Gathoni ri gutiri hindi ati ugacemania na urenda kwiri last week ati hiti gakuraga agandu nguye gakuruma you know something like that ikauga atiriri hiti na ng'ondu iririaga hamwe na nyamu cia thi ikariaga tiri kou kirima-ini giakwa kiria githeru gutigacoka gutihanio kana kunuhanwo kou Nairobi kou Kenya kou mucini gwa Gathoni nyumba kou kwa Alice biacara-ini citu mawira-ini maitu gutigacoka gutihanio kana kunuhanwo amen great yes kiugo kia Ngai tamakagicama muno the word of God is so sweet na nikio njiraga andu atiriri
ukikaigwa mundu rahujia kiugo kia gugwikira hinyari murumirire tiga kurumirira marakwira ni warumirwo ni shosho wa shosho wanyu agicokaga ithi ndetagwo waji ukamwira wajikoti wajiro akwira ni ngumenyaga ni wajiro na twina shiko stays not shiko no shosho ni akurumire na riu ni ugucoka agothi ugekie maundu mai tugicoka tugucoka kwi Adam iyo ndu nyingi igirana iyo kugirania na kiugo kiuga atia maundu maira maundu ma happen 30 minutes ago tigana namo move forward wameta maundu ma tene 30 minutes ago ni maundu ma tene oh god yes muthuri agakwiriria atia anga ndagika 15 thiru kwacio ni maundu ma tene mitambo ya Kameme kayuka muingire ikashira kidogo tu dakika 49 ni citurukite 11 ni kuna ni itigarite dakika 11 ni getha cihande thinacara rucini Minister Alice na tugwikia break kidogo na muthikiririe wirathimirwo ni Jehova no rime kure kuroimia no kegwatira ciugo ici fiu na duka kanyumba na ikaragwo ni mundu by the way ati mutumia ni akire nyumba mutumia ungi ni uroka guikara never no ni twarega muthenya wa umuthe in the name of Jesus tumekataa ikuno kerole andeto idero kerole andeto wegiritania na Kameme etatekeweza kwenda dayo wagono Kameme eto kinyaneru nakayo kamoike na ni gatho registration number ya gari KDJ 538F Baltimore Kadere Hobart. Asante na gari nyige. Thank you mwinito go Betty Koi dati ni rubaro ni todondrona dakika mashithire rwimbo rwitagwo nego kumia muthikiriria yes rero turorete gutiriha tuthite gutiriha na tugithia gutiriha ri yes ni ngai ni arugamagia ma time anaweza tusimamishia time tore Joshua augire na you know Joshua na derire ngai arugamie yes Joshua augire ndakurugamia riwa mweri ndakurugamia na igiathika yes we've got the power we have it so Isaiah 66 from verse 8 Isaiah 66 akagwa atiriri
verse 7 atiriri itura riakwa ritherure rihana ota mutumia uheto mwana na ihenya ona ataiguite ruo rwa guciara itura riakwa ritheru verse 8 ni gukiri mundu uri waigua undu ta ucio kana akiona undu ta ucio ruriri rugima no rugie kuo na muthenya umwe nicio question by the way fururi uri waciarwo na muthenya umwe no riri arorie kiuria na agacokia akauga atiriri no riri itura ria Zayuni riaciarire ciana ciario muthenya umwe cono one day nikio gwiraga one day is like riaciarire ciana ciario muthenya umwe riaigua ruo rwa guciara just suddenly itura fururi no ucenjie gathoni na ugaruruke twaigua kiugo kia Ngai na twanjie kwaria miariro yagireire na twarie kuringana na uria wendi wa Ngai uhana tariure we started yesterday turanjia kwaririria uria Ngai augite iguru ria Kenya ti uria andu marauga ni uria Ngai oigite uria Ngai augite Ngai ombire Kenya kiuga atiriri andu akora magaikara guku ri wow ni magakena muno tondu ndamahe bururi mwega bururi ukoragwo nwe athungu aingi maumaga kwao mauma kwao moka guku makaregera guku ni uria gwi guthaka Kenya is beautiful ni uria wathi Mombasa ukona beach beautiful uria ithaka uria gwi warm Malindi Mombasa Nyali those places ni uria wathi ku ukeonera uthaka magegania ma Ngai na ithu turenda guthukia uria Ngai athondekete uthaka ucio no wage gukorwo we nduri mutongoria kugu nduri no ndu ungika no we na kanua we na rurimi Reke tutige gwitikirania no uria andu marauga iguru ria bururi witu reke twitikiranie na Ngai uria arauga iguru ria bururi witu bururi witu ni munoru muno bururi witu ni mutongu bururi witu ni muthaka tarora barabara citu tarora migunda itu tarora mahiu maitu tarora riera ritu ni kuri andu athomu Africa gukira Kenyans na nikio rona waganu witu ri tuthomete riu nithu tuikaine muno kurumana TikTok handu akumenyekana ni turahuthira ugi witu guthondeka technology ni tuhuthagira ugi witu guthondeka mabiacara ni turahuthira ugi witu guthondeka makambuni tukaka makambuni kana tukahunjia kiugo kia Ngai ri turamenyekana na ugi witu ni kurumana na gwika mawaganu Kenya tukanyitana na shaitani tonenda gututhukia tukanyitana nake tukomaniriria riu ithu na shaitani tukanyitana guoko rugendo rumwe muthite thabari imwe we refuse nduri no ndungika no warie you can speak no tumurekani uge atiriri ni tondu ndihana ikurure and by the way my Nakuru prisons GK prisons damugeithia muno aino ni mathikagiriria ni ndigukuri ngwaria wega wa Naikuru ngwaria wega wa andu aguku ngwaria wega wa andu wa bururi uyu wa tiri unyite tiri na guoko ugitiri wa Kenya ni murathime tiri wa Kenya ni murathime guku Naikuru ni kurathime guku Nyeri ni kurathime Kakamega ni kurathime Kisumu ni kurathime tondu twaga gwika uguo ri atongori tu tukunyitana nao uria marathukia na ithu tuthukie na miario na guharagane fiu ona biashara yaku ndingiagira ni wega thoni mundu gwitwo Daniel and we can look at him next time Daniel eriro ni Ngai atire ni undu wa kuhoera bururi ri we murathime aria angi makigerera miaki ne wendo kuingira mwaki tondu tuwa kuhoera bururi then we should do urakimenya ati Ngai ombire bururi uyu ena gitumi we should do exactly that Jeremia ni undu wa kuhoera bururi ri riria andu matwarirwo Babylon matitikwo othe makuo batoro exile ri Jeremia riro gutiri mundu gukunyita wethi kuri okwenda guikara wenda guikara Runda thio ikare kwenda guikara Muthaiga thio Shali kuri wenda guikara Mombasa ni undu wa kuhoera bururi
Wow. Yes. Umithio wa kuhoera bururi. Umithio wa kuhoera bururi ni atiriri. Ari ange makigia mathina we ndukagia mathina. Ari ange makirira we ndukarira. Makirira ni ndu wa kambuni cia we ndukarira. Makina magoro cia we ndukaina. Tondu we ni we wendi wa Ngai iguru ria bururi. We ni we meciria ma Ngai iguru ria bururi. Meciria mega ni njui meciria maria enamo kurigana na bururi witu akauga atiriri nie ni njui ni Ngai urauga ati bururi no uciaro in one day. Yes, true. Na bururi no uciaro in one day ona muci no uciaro in one day muci no ugaruruke muthenya wa umuthi nundu akiokera twahunjia itura no urega kururuke muthenya wa umuthi nundu twahunjia na bururi no ucenjie muthenya wa umuthi ni ura twahunjia ndukunidi wiki ati githomo kia wiki you need only one someone ekurute hau uri one someone ekwamure bururi witu hau uri ekwamure kihiko giaku ekwamure kambuni yaku thi kambuni neo yaku umiaririe no mere nie ni njui ni ndahirwo we ni kwingai na ngikorwo nie ni ndi guku ri na ni ndiraruta wira guku ri kambuni no nginya yagire ona ikorwo ni kwandikwa wandikitwo. Great. Na Ngai yakuhe yaku. Wow, beautiful. Yes. You have some seconds to pray. Some seconds. Na Miss Jane Gatiarajira Masai Mara. Masai Mara. Aturite ageithitio reciaro. Yes. Noru none Kenya Masai Mara. Yes. Anakusikiliza. Nasikiliza. Msalimie sana. Tushokeria Ngai gatho. Time imeenda sana. Kabisa. Tugushokeria gatho rucini rwa umuthi Jehova. Na Jehova tukuga ati turiaragia uria waritie. Jeremia wamwiririe atiriri ni njui meciria mega maria ndinamo iguru riaku ni tui meciria mega uria winamo iguru ria maisha maitu iguru ria ciana citu iguru ria micii itu iguru ria matura maitu iguru ria Nairobi Jehova iguru ria bururi wa Kenya ni tui wina meciria mega na meciria macio ni meciria ma thayu munya wa umuthi Jehova reke biacara ciothe cigirwo ni thayu reke micii igirwo ni thayu reke hiko ciothe cigirwo ni thayu Jehova kambuni ciothe cikoigirwo ni thayu in the mighty name of Jesus. Kire giothe gikoretwo gikitu frustrate mieri yo itandatu hitukite Jehova ri ni twashitiga na ku mieri yo itandatu Jehova na tukurora forward mieri ino itandatu iroka Jehova ri ekurore mieri ya gikeno ekurore mieri mwathani ya umithio turutaga wira Jehova na tukona umithio turiekaga nyumba na tugashikara. The next 6 months are going to be victorious. It is going to be 6 months of joy, of victory, of profit in our businesses na fururi witu Jehova. In the next 6 months nitukuona Jehova kuri na thayu in the name of Jesus. Jehova kiugaga ati tugikarora thutha mwisho wa mwaka uyu Jehova nitugatara indo citu nitugatara ciana citu nitugatara biacara citu nitugatara Jehova na gutire kindu na kimwe gigakorwo kiurite tondu wina ithui na uri hamwe na ithui na niwaturana na ithui in the name of Jesus. Tukwambararia tugucokeria ngatho na tuga we mwega na we muthingu in Jesus mighty name. Amen, amen and amen. Amen. Ni tutirukiti na ndagika imwe muthikiririe thinacara rucini o tugikwendagira muthenya mwega na kuria urari makumie. Yes. Namba cia thimu 0740 226 132. Na nduma tutumire message if you want to give your life to Jesus. Tondu maundu ma mega makorogo mari maciana cia Ngai andu akwa auga andu akwa. Yes. Andu akwa. Hena jamba etagwo ajirite Simon Kuma ni Nyandarua. Yes. Na kijirani kwenda kuigua urutani wege maini na Destiny Connectors. Awesome. Very soon. Indidwa kinyita assignment. Ndanyita assignment. Tumagare tuthie. Tuonane next Thursday majaliwa. Yes. Na Ngai agatu stretch ra time. Wow. Atafanya hivyo. Atafanya hivyo. Reke gucokeria ngatho muthikiririe thengio muno ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui na ugatukiragiriria muthenya twa muthiri hota gukorwo gitamburana muno. Shiko Stacy ona we ni thengio ni gututwara live on Facebook na Minister Alice ona we ni ndacokia ngatho mchungaji ni tondu no uthiite na mbere na kundeithia ni urutani waku ndakwira maundu macenjetie muno mchungaji. Amen. Riure. Yes. Yuyu Toga kuigura nyumba. Jaba Brown. Yes. Tawodun. Yes. Reke thome news. Yes. Tuthocio ni Timarahuka gatonye coconut hamwe na Shiko Stacy. Yes. Nyumba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina tunakuja kufungua manyumba. Mojete mugiaka nyumba. Bye bye. Bye.